Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie afithaa thirikari gũkuruhania mũingĩ harĩ tabarĩra cia ũkũria wa matũra na kuga tabarĩra cia ũkũria rungu rwa North Eastern Development Initiative NEDI nĩ wabataire atongoria na aikari gũkuruhanio kuona nĩo moĩ maũndũ marĩa marabatara matũra-inĩ mao. Akiaria na anyiti itemi ya NEDI arĩ wabici-inĩ yake mwena wa Karen Nairobi ũmũthĩ, ndagĩtarĩ Ruto augĩte ũkuruhania wa mũingĩ harĩ tabarĩra ti ũndũ wa kuoywo na ũhũthũ kuona ũrĩ gatiba-inĩ ya bũrũri na kuga mĩrandi ĩno nĩ ya bata na nĩ kũrehe ũgarũrũku rũgongo rwa bũrũri. These projects are very important. In fact, they will form a turning point for the development in northern Kenya if leaders from senators, governors, members of parliament, MCAs take this NEDI initiative seriously. It is a project that was conceptualized between the government of Kenya and the World Bank because of the need of ensuring that no part of Kenya is left behind, and specifically that northern Kenya, with the challenges of development it has had over the years, should be considered with an element of affirmative action, and this is it. No orĩtie rũhonge rwa kĩgĩna gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria ciheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia NEDI nĩ cirahũthĩka kahinda-inĩ karĩa kaheanĩtwo na mũingĩ nĩ ũronio bata wa tabarĩra ici. There are areas where we can really step in and just create understanding from the local population as to the importance of the programs we are running. The other item that has been identified is the understanding by communities of the importance of the programs we are running, that it is for their benefit. Mwena-inĩ wake, Miss Helen Carrison Rex, mũtongoria wa tabarĩra cia NEDI kuma bengi ya thĩ augĩte kuona aikari nĩo mahutagio nĩ tabarĩra ici na njĩra nene, nĩo mabataire gũkorwo na uge, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Narok Josphat Nanok. All the World Bank projects to be owned on the ground by communities, appreciated by communities. But I notice the project management teams lack in-county representation. And sometimes when you bring a totally whole team to manage the project, communities just see like it's a project that belongs to those in Nairobi, and they don't give much focus. I think we need to relook at that matter. Kaunti iria irĩ rungu rwa NEDI nĩ hamwe na Mandera, Garissa, Isiolo, Lamu, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir na West Pokot, kũrĩa atongoria a kaunti ici gatagatĩ-inĩ ka atongoria ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ kuma ministry-inĩ ngũrani ta ũkui na gĩthomo megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ na gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ici. Marsabit County is the biggest beneficiary when it comes to road network. I didn't want to waste your time when you are winding up that session. I want to thank the government for all the investment in road network. You have connected us to Addis Ababa and to Nairobi. Handũ-inĩ ha Njata TV, njĩtagwo Njekehu wa Maina.